Arĩmi a Mũtithi na matũũra mangĩ mariganĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakaĩra thirikari ya kaunti ĩmateithie kũrigita mahiũ mao kumana na mũrimũ wa itumia. Nĩ mũrimũ tũraũ noticed after 2 weeks, na nĩ mũrimũ tũtwarĩte hathara nene mũno, nĩ gũkora arĩmi aingĩ no gũkaya tũrakaya. Twĩna ng'ombe 21, no rĩrĩ, ng'ombe icio ciothe nĩ iranyitirwo nĩ mũrimũ wa foot and mouth mũru mũno, na ciothe iranyitwo na irarwara. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ kũnaci ng'ombe icio. Mũrimũ wa itumia ũtũmĩte arĩmi aya matige gũkama ng'ombe iria moigĩte nĩcio mehokaga na mbeca cia kũmahingĩria mabataro mao ma o mũthenya. Na nĩrĩo rĩtũheaga baida ũrĩa tũkũhota gũthomithia ciana citũ ona kwĩyaka. Nakuo Kĩandongu o kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gũcokereria kwa waki wa barabara ũrĩa watiganĩirio mwaka mũthiru. Tondũ ona mĩgũnda itũ gũkũ nĩ kũgĩa value kwagĩa rami. Twĩna obici cia sub county, Mwea West sub county headquarters aba Kandongu, nacio nĩ igũtuĩka opened up. Ekirwo rami mbere, barabara ĩno ĩkoragwo ĩ busy mũno na ũhoro wa marigũ kũrete gũ transport gũtwara Kagio, mũcere gũ transport gũtwara thoko, nyanya, mĩciri. Barabara ĩyo ĩrĩa nĩ ya kilomita 12 ĩratanywo kwarahũra kambĩ cia Kĩandongu, Kagio na Mũtithi iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Koguo rĩu tũgĩtarĩria nĩ tũrona wega kuma by the end of the June nĩ tũgũkorwo tũtwarithĩtie. Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Karagita, Naivasha, nĩ ĩracakaya thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa nyũmba ĩyo kuoneka thikũ 10 thutha wake kwagwo. Arĩ athi wĩra, tũcoke tũthi sherehe mũciĩ, na rĩrĩa twarĩ kũrĩa sherehe twageria kũhũra thimũ yake ndĩingĩrire. Matũthondekere barabara, twehererio mahuti maya me gũkũ, nĩgetha maũndũ ta maya tũtige kũmona rĩngĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ na nĩ mahĩtũkĩte maita maingĩ. Rĩu tũngĩenda tu tũrorerwo maũndũ mau na nĩgetha security ĩcokio. Andũ a nyũmba ya Nancy Wangũi moigĩte rita rĩa mũico kuoneka athiaga wĩra kĩroko gĩa thaa 11 mũgũnda-inĩ ũmwe wa mahũa itũũra-inĩ o rĩu rĩao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.